Gikoretwo kiri kiumia kiritu kuri arutwo na aciari aria ciana ciao iraingirire irathi-ini cia junior secondary kumana na unyihu wa arimu uria ugumeire macukuru ma thirikari. Ruhonge rwa wandikani wa arimu TSC rukiuga mari na mubango wa kwandika arimu makiria irathi-ini ici aria mekuongererwo hari aria 30,550 marakoretwo mandikwo. Tuthiete tumapostete cukuru iria turekite twatarite kuringana na grade 7 tondu o cukuru iri na grade 7 imwe iri na 2 classes and so on. Koguo uria twekire ni kuoya arimu acio tukimatwara those streams na nikio uraigwa tukiuga specifically ciokire 30,550. Riu tukimatwara ku make sure gutire cukuru in the country tagukorwo at least na mwarimu umwe. Thutha wa guthie mbere ya kamiti ya githomo bunge-ini ya Senate iria koretwo na cikaro mwena wa Naivasha, ndereti igie bata wa kwandika arutani makiria ni undu wa mutaratara uyu mweru wa githomo ikiyumiria, kamiti ino ikiuria TSC guthingata thirikari kwandika arutani makiria. Ni kubataire gukorwo ona mbeca ingi ikineanwo arimu angi mandikwo tondu mwaka uyu junior secondary turona kirathi kimwe nikio twitaga cohort o kia grade 7 mwaka turarora acio magathi grade 8 na gukia grade 7. Koguo mabataro maria twina marutani tha ici magako mathite maita me uria turauga ni ati tariu tungikora cukuru ina arimu ta ni tuge ta 10 uguo ri no tutingikimaiga othe hau na hari cukuru ingi neighboring irenda arimu. Koguo uria tugwika ni kugeria kumatwara macukuru maria me hakuhi nigetha tuone tugukorwo tuonete arimu aigana tukinina uhoro ucio. Kamiti noho ni iraniriire guthingata thirikari kurekereria ciringi bilioni 2 cia kugacirithia mathomo ma nathari na ma kothi cia moko kuri o county. Ithuĩ tutingitikira arimu nathari tukimete gutoguno metagwo marihagwo mbeca icio SRC irauga te marihagwo 7,000 kuu ni kumaruma na andu aya nio makaga muthingi wa ciana ci wa githomo gia ciana citu tuhuthire scheme of service iria irariho na njurie magavana maitu county government majie kuriha arimu aitu kiru gigwitwo ECD na njira yagiriire. In fact mabataire kwandikwo mari permanent and pensionable na kiu nikio kindu kira twenda guthii na mbere kurwira. Kiribotera Inooro TV njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.